Inoro ugende mutare Inoro FM Inoro Katwigirira dereti itumuthenya wa omothe hari thaa 2 na ndagika 14 no tutanaigirira dereti ya muthenya wa omothe Kenya aingĩ nimetereire kuhotana ciringi milioni 1 ugikinya muthenya wa Tuesday ni uhuthu muno thie thimu-ini yaku wandike kana uthi hari ha M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 ugienda gwikira afro *811 *342 hash kilio changu ni *811 *383 hash na guo maundu megie COVID-19 no ginya tukemenyerera withamba moko na mai maratherera na thabuni kuhuthira sanitizer kwihubira na maski ugethie muingi-ini kungihoteka gwithema guthie muingi-ini na angikorwo ni wathie gutigana na gukungutaniria na andu aria angi nitukindire micini itu tutige icera ringi niguo tunyihie gutherema gwa COVID-19 nitwitheme kugeithania na moko na kuhibaniria wigiririki wakwa ona waku niguo kugiririria COVID-19 gutherema ni ngatho muthikiriria wa Inoro karibu sana ni todo wa dereti itu ya muthenya wa muthi no mbere ndathi kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 Inoro mogene mutare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda aya karibu sana wa muratha kwaro atia kwanyu wega muno utire na kauru no thumbe na rugo na gugithikiriria bururi uyu ndio kwaria bururi uyu from one drama to another tigethira drama from this one to another ngiraga atiriri kungituika ati bururi wothe andu othe marauga oi ucio ni bururi muboeku muno no nginya tugakorwo na aria marauga aria marauga aca agime mwena oyo BBI ikahetuka na guku ikagwa na guku andu makarumana na guku aragi magakena na guku andu magatu yani bururi no nginya uthie na mbere balance no ni ko na bururi ukena gwata guku guku itogwo by the way he mabururi mangi makenagwo muno ithu twi namba kindo 23 ai guku gwitura kuyurite drama guku ndiye no atukageria tukaina ewe Kenya inchi yangu Kenya baba yangu tondu riu ri bururi uyu wako mundu agucagiria muringiti wake hari uramuhumbira ndakura atiriri na opinion iria we nayo we ni aku na wendaga nie ndimiamukire na ni opinion iria ndi nayo yakwa ri ndirenda nguhinyiririe kana nguthingiririe umiamukire na gutingithie uguo riu ndi harori ndiona aiya ndoro thiko ciru ndi nda moro wa muthirikanio tondu ni wamenya hindi ria githurano ni kana ria githurano giatwikire kia revive gituka ri gicoke ruri kana ihoru ria akirire mauti Kenya gwakirire ihoru ni ngiuga agikwa andu mahotagwo makaigua uru uguo ni ndigathirikia mundu hotetwo andu itu nimendete hohi muno tari muthenya wa Thursday ohiria ciekuite ona itire ciathira by the way social media guku akiri ku horo kiraga riu guku akiri ku irumi kiragira ndagika igithira ithano ndeteire ciari bururi uyu no ngai ni mwega to ni kuo gwitu na ni kuo tuguikara manikio tutura riu tuikare tuone gita magigikunjura tuone muno ria gikurora na to ni gukire athaki a mithako eho ri metagwo the interested parties reke tumerorere okuria tukaumira ithuĩ turiega ithuĩ twaragiririe muturire guku andu magirari tukamanengera mathima karu nao no riu ithuĩ turieroreri riu na kiumia gikoretwo gikiega na ngagitumwo na ngeithi nyingi ni mabest ira ndirari no hiki aria Seagull aria Juja no rari wa andu akuria Gesha na mweno ya Juja marakijira ngurehere ngeithi ni mafans makufuataga maguthikagiriria miaka mingi marakijira ngurehere ngeithi ciao hiki urari wa ira Friday ndu andu maragithi magisqueeze mohiki riu ndiragitumwo na ngeithi ciaku na ngeithi kondashia mukira ni njega na ndi na ngeithi ciaku kuma kuri no no Gesha no gwitu andu maya nti umenya hikite na ku nyathuna na nyathuna inge ina ku Gesha una jikarete na ku muno ni ngirutite wira na ku kidogo riu ri wina ni ugeithitio muno ni wa ndere Wonder Joy mena Stanley wa Kenya Njui Magnet Ventures marakwira urute wira biu na kio
ira ndĩraĩ na andũ akũrĩa gwĩtagwo Ndeia kũrĩa barĩa andũ metagwo Bari maranjĩra ndakinya atumia maranjĩra ndakinya ngũgeithie sana no kũndũ gwĩtagwo Rũthĩmĩtũ kana nĩ Rũthĩgĩtĩ njohi ĩrĩa ĩranyuo itũra rĩu nĩ nyingĩ mũno na nĩtũgũthiĩ kũu kũmenya nĩ kwĩrauma rĩu ũhoro wa njohi rĩ wacokire ũrĩa warĩ rĩu andũ manyuaga biũ gũgathũka makĩria ngwĩraga gũkũ gwitũ Kangemi haha rĩu tigana kũu kwĩhithanĩtie haha Kangemi ũngĩthiĩ thinacara ĩrĩa ĩtagwo 6 am mbio ya mgambo ikĩrĩa tiga hau atĩ ũrĩa akaraga atĩ borithi nĩ maigĩrĩrwo ndirakwĩra ũngĩambata Kangemi Nwana mwana wa waruko aega chagi gako gakĩtwo karĩa andũ aingĩ hau area yothe wambate nginya harĩa hakuhĩ bottom line ndũkwagara ndikuruca igĩrĩ cia borithi ikioya makioya tũindo kwa andũ a njohi makoya inyuĩ ciana cianyu nĩ itigwo igĩkua no niĩ njugaga ũũ na andũ matuĩrie mũno na mone nĩguo gũthiaga andũ acio ta nĩ matũrio nĩ Ngai muoyo kĩu kĩrĩaga ciana icio marĩagĩra mbia ma nĩkĩo kĩrĩaga ciao mũndũ atuĩrie mũno karũgano karaka kamuma thutha-inĩ andũ arĩa othe marugaga njohi na mũno nĩ maka mũno rĩrĩa ĩkũrugwo nĩ mũtumia akanina mbeũ akanina rũciaro we ageciria rwake nĩruo rũgatherema no ruhana ta rũrirũkĩte mũno no kĩu kĩarĩire ciana icio nĩkĩo gĩkarĩa ciake rĩu koguo mũndũ nĩ athi na mbere kũrugĩra andũ njohi no amenye kĩboko gĩake kĩriko Pastor Meya nake nĩ akũgeithĩtie mũno na auga ngeithi icio cingĩkinya no aigue ngoro yake wega wapa mĩtambo-inĩ arauga nake atwetereire mũno aigue tũkuga atĩ ũmũthĩ Saimo wa Kariũki kuma kũrĩa Kasarani na andũ acio othe nĩ mokĩire gũkũ mĩtambo-inĩ na Ngugi wa Thiong'o Admiro Kĩng'ori wa Magumu na andũ acio angĩ othe nĩ mokĩte ũguo mũndũ ũtaroka mĩtambo-inĩ hano wa njohi wa Kĩgogo-inĩ nĩ anyandĩkĩire message mũthenya ũngĩ na arakĩnjĩra ngũgeithie na mũndũ ũrĩa ũkuona wa njohi amwĩre ndĩmwĩrire ekanyĩre ũgwĩkanyĩra tu ekanyĩre tu tondũ nĩ cambĩki-rĩ ekanyĩre mũndũ ũkũmuona amwĩre ũguo harĩa megũcemania nake amwĩre ekanyĩre tondũ nĩ cambĩki na nĩ mũndũ ũtũrĩtie ceceni ĩno kuma rĩrĩa yokire okamwĩkanyĩro kanini tu ekanyĩre nĩgetha atũrie ngumo arĩa na nyue Uro kumunyonera amwire uguo. Lewe kanyira. Githua wakoine nake nĩ ageithanie kũrĩa kamacaria. Rĩu Jeffrey na Ngugi wa Thiong'o. Na macambĩki macio mangĩ omwena ũrĩa ũngĩ ũrokĩra na kũrĩa ũrokĩra mũthenya wa Saturday nĩ twaririe mũno ũhoro wa relationship cia andũ amwe na andũ maciaranĩirwo na cousins na ndeke ndige gũgwĩta relationships ndeke ngwĩte gũkomania kwa andũ a thakame ĩmwe maciaranĩirwo metainwo me family mena thakame ĩmwe mũciĩ mbarĩ cianyu nĩ mbarĩ ici ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ kũu nĩkuo ũraciara mwana kũu nĩkuo ũrathi gũtũmana mwana ugacoka kiumia gĩkĩ nĩ ndĩrakoretwo ndaria mĩtambo-inĩ ũkinyanĩria ũhoro wa andũ arĩa nao matindo makĩnegana ndandereire ciana no kũnjiarĩra anjiarĩire ciana ndararera mwana ngwĩcia story ĩyo yambĩrĩirie hau na nĩ nderaga ahiki ngakĩmera atĩrĩrĩ ciringi ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ũikarĩte thĩ ũguo na no ngũcokera rĩngĩ ũikarĩte thĩ ũguo ũkĩnogoraga ũguo ũgacoka ũkahũmũka na ũgathebea ĩkorwo nĩ ciringi either ya thoguo kana ya mũthuri guo mbeca cia arũme acio angĩ ũmenye ci thogora ũkarĩhĩra rĩu angĩkorwo ũrarĩa indo cia mũthuri wene atũre gwaku akũroragĩra ciana mũthenya ũrĩa arĩkua mĩrigo acoke gwake rĩ ndũtige kũgĩa na thĩna no ti ũtinda ũgĩtwĩta tondũ nĩ ndeto irĩkũ ũtakĩiguĩte ona gũkũ nyĩmbo itigĩtinda ikĩhũrwo no koya tũnyanya twaku tondũ nĩ twa mĩcacano gathũkĩrio ũrĩa ũngĩ thoko yake ciakĩarĩendagĩria kũ kairĩtu tiga kũrĩra ciana itirĩ ndokeirwo no na nĩ njũĩ atumia nĩ maroiga atĩrĩra ndanaigua makĩnjĩra ũguo angĩkorwo nĩ okire gũkũ na agĩciara mwana let him be accountable true nĩ atuĩke accountable nĩ arere mwana no na angĩrega rĩ na ũrerĩ tondũ nĩ ararega na akora rĩ onawe wakĩmenyaga ũraciara na mũthuri wene na nĩ woĩ nĩ arathiĩ mũndũ ũcio nĩ aholdwo accountable arere ciana. But even if he does not, we wakiwi ni muthuri wene na no na ikeno cia kahinda akurehe akuhuthire uru acoke athie
mundu akoni arakwenda ndakuhikie Ĩĩ. ona kuhikia we wa keri kana wa gatatu kana wa kana ri Ehe. ugage ni wahikire muci ucio we wa kana muthigitha muthuguthanage kuu muri atatu kana muri ana ri Ĩĩ. indio ni ra make sense Mm. no muthuri uroka ati no kuraririra ri gwake umagare athie gwake ri ciana ukaciara ndarenda gwitanio nacio ni ciaku ri kai we ona we utararora woni ugwati uria we haria mbere we watho urauga atiriri Constitution of Kenya ino ne ya ne 53 ati o mwana ena kihoto kiaritwa kuma guciarwo athomithio arorerwo maundu megie ugima wa mwiri irio na gwa gukoma no nginya agitirwo to be protected from abuse gutiganirio gutharikirwo na gukorwo akionio mathina okay yes maundu macio mothe ri no matume muciari ekore hatikaini to parental care and protection which includes equal responsibility of the mother and the father to provide for the child whether they are married to each other or not maundu maria ma mwana ni mugitire Pio no watho. ni Jeff juga atiriri kire ni njugaga na ngari uhoro wa mari na nikio kimwe gitumaga masabiki maingi tuiguane na mangi tuhitanie ri Ĩĩ. he is talking the truth on the ground guku kwi mawatho maingi muno mandike mabuku-ini maingi ta macio marathomirwo mathaa matano ma BBI eh no na aria marekite muthe ni mamenya kwi maundu mandike mabuku-ini Ĩĩ. no matiathomire bathire magikore ao marona niguo kumagirira tha icio riu koguo na njira nguhi ndenda kuga atiriri andu airu ti andu aguthikiriria ati gatiba yugite atia asha andu airu moe atiriri nie nawe turerana atia nie kire ndirauga uhoro wa airetu aitu ri na ndiramwona ta muno airetu aitu ri tondu airetu aitu matirenda uhoro wa anake ri marenda uhoro wa thuri ri muthuri we igirira wene ri no tuika ni ari ukaga gwaku na karara ri wonagwo hindi ciothe gwaku kuraingira muthuri nginya muthuri mukuru kwi baba wanyu Ĩĩ. muthuri tariu airetu marauga atiriri he mwanake we muthuri wiriga kunjira atiriri Ehe. aterie muiretu ungi atiriri nikuo no tarona ndenda gicui ati nake ucio akimwira atiriri acio me icuhi kwanja niyo twendete riria tuona kiu gicuhi ni tumenya mundu ucio ni responsible koguo airetu aya ri thogora uria urihagwo wa gutua mundu muthuri ri yeah
we warathomerwo ha we ne othomete constitution ka wote thomagira hakiri-ini ciaku withomere wone atiriri ici nĩ indo ciene na nĩ ire mwene na nĩ igathie na mwene hĩndĩ ĩrĩa mwene akenda rĩ mũndũ ũyũ nĩ agathie mũndũ ũyũ rĩrĩa arĩndoga nĩ mũrũro rĩ nĩ arĩthie mũndũ ũyũ arĩkĩhonoka kuonoka nyongo acoke gwake yahonokia uge nĩ aronire Yesu acoke kwa mama ndi acoke kwa mama na acoke athikanithia na arute wĩira auge rĩu niĩ nĩ nyonete mwathani kũrũra na ciana ciene ngĩtiga ngĩohania na mwathani ndathimwo nĩ mũgendi na mũthami amenya nĩ mũthami gũkũ thĩ rĩ agathama nginya gwaku rĩu athamba gwaku tiga ũtindwo akiuga atĩ akĩnjiarĩra ciana rĩu thaa ici airĩtu maiyũrĩte magoti-inĩ magĩthitanga athuri arĩa angĩ nao magetagĩrĩra gũkuo na nĩkĩo ndakũria na nĩnjokerete maita maingĩ mũco nĩ ũhĩtũke wa Karuma tondũ Karuma aroria atĩrĩrĩ my wife cannot be mourning me at home and a woman who I was only seeing in the conferences that I attended is busy petitioning my property because of a child she carelessly believed was my child. That is not true. You are both responsible for your actions. You are grown up. Ona ndingĩenda kũbingana na gatiba tondũ nĩguo yugĩte na watho ũcio nĩ ũgũthitanga mũthuri no icio nĩ atĩrĩrĩ the situation of the ground is different mũndũrũme ũcio wĩ hau na ũrĩa areka nĩ mũgĩkũyũ na mũtũrĩre ũrĩa naguo nĩ ũcio wa carelessness na araikara maica macio tondũ nĩmo maramũkenia rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa kemunya ũguo rĩ na thame na cenjie thimũ na thiĩ biũ rĩ tiga gũtũrĩrĩra atĩ arũme metuaga maregete kũnderera mwana wandiũ kũrĩa athire tondũ nĩ wamenyaga kwĩ mũthenya ũgakĩa aumagare rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ all said and done na twarĩkia kuga maũndũ macio mothe tũrauga rĩ rĩu twaragia ũhoro wa atĩrĩrĩ besides airĩtu acio marathi kũgĩa ciana na athuri ene ni Jeff ndirakwira atiriri kamũtũrĩre gaka nĩ gũka gokĩte kwĩ inde iritu marakũrĩte iritu metĩte mũno ndakwira Juma ngakwira Jeff mwanake ithuĩ tũgĩkũra mwanake tawe waneagwo iritu erĩ gaka na gaka ũmainũkio maumagarie kwao mũmainũkio mwena anake mũmakinyie hao na mũtige metana na gũtiarĩ nginya thitima mũkũgera kũndũ mĩgũnda-inĩ kana kũndũ icagi-inĩ inokia iritu ya mũtige nĩ makinya kwao tondũ boy child yarĩ security ya mũirĩtu no rĩu ũmũthĩ ma boy child nĩ torĩ ũratwarire kairĩtu macani-inĩ kairĩtu ga cukuru nako kairĩtu kau kairĩtu nĩ gekwenda Jeff kairĩtu kau tũgĩgacarie kau kairĩtu gakĩrĩ mbere biũ kairĩtu kamenyire mũndũrũme we ndũnjũĩ atĩ macani-inĩ niĩ ũkanjũrage tondũ warĩkia ũrĩa ũkwendaga nona kamũgatire gaikia ngari mũtaro mũndũrũme ũcio no niĩ gũthondekwo kũrĩa athondekwo nĩ raia nginya atumia atumia mũndũ aga kĩboko gĩake mwena wake kwagĩrĩire ona arũme makĩrĩ hinya niĩ ndĩramuonia arũgamĩte igoti-inĩ ndĩrarigwa arutire kũhinya ũcio na nĩguo ahũrirwo mũtwe ũcio mũndũ mũkĩ anyway rĩu hau nĩho tũkinyĩte airĩtu rĩu mehokagĩrwo andũ ta acio makamakinyia ũmũthĩ ndirĩ nĩ anake igana mangĩnengerwo tũirĩtu matũkinyie kana ona tũirĩtu tũu nĩ tũigana tũngĩneanwo ona tuo tondũ rĩu waganu ũrĩa wĩkuo nĩ wa both sides ona tũirĩtu tũu nĩ tũreringĩrĩria anake aya tũkamaũgita koguo nao rĩ andũ a kwĩhokeka tena mũirĩtu nĩ wariagĩrwo rĩu ũmũthĩ no ũririre othe tondũ o mũndũ ena interest ciake rĩu tũcoka tũkĩũrania atĩrĩrĩ na nĩguo tuũranirie mũthenya wa Saturday na nĩho twatigĩire atĩrĩrĩ kwĩna relationships nyingĩ mũno cia airĩtu na cousins ciao na anake na cousins ciao cousins ciao nĩ kuga ciana iria manyina marĩa nyina ũmwe maithe marĩa nyina ũmwe relatives ona angĩ nĩ ciana cia nyina ũmwe andũ nĩ maraciarithania ciana nĩ ũndũ wa carelessness rĩmwe wa nginya aciari number 1 carelessness ũmwe wa aciari ũrĩa ũratũma ciana cikorwo citoyaine nĩ ũthũ wa aciari aciari makakũria ũthũ gatagatĩ kao ũthũ ũcio maũrera makaũtransfer gwĩ ciana igakũra ithũra-inĩ imaimi nĩ itoyaine tondũ nĩ thũire my cousin he maũndũ twamenanĩire he maũndũ my cousin anjĩkire ngĩmũmena kana nake akĩmena tũtiaranagĩria tũtionanaga ũthũ ũcio ũgatũma hĩndĩ ĩmwe acio no macemanie na tondũ wa thakame magĩeka relationship na marigĩrĩrio mohoro makamũrehera me hamwe
Uduroke wa keri uratuma andu magena inde riu ria kurumanirira na kana guciara na relatives ciao. Aria angi nao ni carelessness wa ciari. Ate o muciari ukaigwa o gwakia o gwatuka. Ciana githomo gikihinguta riu gukira hingitwo. Ndauga kimoja mukinyite ihenya mundu arorete gicagi. Gicagi giki watuma ciana kwihe kou na toiretu kou twa brothers cia ithe twa sisters cia nyina me kou metagirira kari agoke tondu ni kamuhiki gake. Jeff ingiguthomera maundu maria twerirwo ni andu haha twaria ndeto icio Saturday, you would be surprised. Nĩ nyingĩ. Muiretu umwe anjirire ati mami wao ri we anjirire ati tiga murauga mukorapti thauti nie ndenda guka ndiarie tondu live awigire ati ona screen-ini mami nie anjirire atiriri ati ona thoma kirikaniro ri onaga Ibrahimu makihikania ri macoka kuri andu ao magathi kugura naku koguo angikorwo ni arakwenda ri mwanake wa my sister kairitu gakwa gaoka kanjira mami mwanake wa tata ni aranyenda na mwanake ucio ni aranyitire kia hinya ati nyina mwirire atiriri ni ona kona gukihika ri ni ingikienda ona ukihikio ni ucio ni kona ukurio tondu tigani andu marito hagio horo ri mandiko matakire handu marafinga niguo ucio ni mutumia na tigari ucio raneana gwe cousin eno Jeff atumia amwe ni marahura biashara na ciana ciao yes akauga we ndari na kindu nyumba ndari na kindu gya kuria no ndira toiretu toto koguo hangi uko andu eriri mehiuhirie twana twakwa na mandihe ni ndie na thina hau niho tukinyite riu koguo mundu ucio mwirite ati mwana wake ni arakomirwo nake ni kazini yake ri it is no news. No mogwati maria marumagirira maundu maya andu aingi ndaiguire maria Saturday tamatari maigua ni kuri ugwati wa andu aria mahikanagia mundu na kazini yake no ni hari muiretu umwe wetikanirie nanie akinjira atiriri hau tuigire atiriri ati ni kuri kindu rimwe giciaragwo getagwo infant and child mortality. Ciana icio ni ikuaga muno, ciana icio iciaragwo ni andu a thakame emwe ni ikuaga muno na karia kaga gukua gatituraga muno. Hena possibility ya mwana ucio gukua munini na aingi makuaga before 30 kana makinya 30 matingithi hanene matikuagiriria 40 na gwicia tukunda tureka atiriri tondu maundu mamwe ni medical turetha ndagitari oke atutaririe atoke atutaririe teguthi into details about it oke atutaririe maundu macio ina mbere riu ngukwiraga mutumia mwanjirire atiriri ate we sister yake ni ahikirio ni kazini yao na hikirio ni kazini yao ya kwa fafa wao fafa yo muthuri yo na mafafa mao mari brothers riu acio moka guku Nairobi ri nikuo mathire atenga makihingicika makigia kana magia kana makiona matigutinda makicokera ringi makiuga ni meguikarania aciari makigeria ku intervene makirega marega muiritu aranjiraga atiriri andu acio magite riu ciana inya na gutire gakiragia 15 years by the 13th 14th year mwana gakua riu koguo ri ni kuri thakame ithiaga ikahana uguo aria angi nao ri meragwo magiaga na reduced fertility ni kuga atiriri ati ona no maremwo ni kugia ciana ukaiguaga aya uigua mundu arerwo atiriri gutire mwiri wake utara function wega no darakinya gikiro kingigia mwana tondu andu aya gwi kundu riu hau ni orauga ndagitari ari tutariria atwire atiriri niki githiaga gikaregana nigetha andu aya makorwo ni maregana na kugia twana tu aria angi nao ni aria magia tumundu turimu riu ni tumundu tungi tukorwo tuhanaine ndiganirwa na tumundu tungi tukoragwo tuothe tuhana tari twanyina umwe heka mukurire ndiura twitagwo na kiugo kiria njigua andu makimeta ndikwenda kumeta ona kiono medical proven ndagitari oke atutaririe riu tumundu tuu tuciaragwo uguo thakame-ini iyo tugakorwo twi tumundu tuu tuhana uguo tumundu tuu twa muthemba umwe no ngithie matura maria andu matathamaga no andu amaikara gicagi kimwe na ni mbari nene itura ni riri rimwe
taru tala hau anyu thamanda Wadu mako matitha na mukorwo ti kugura mwagurite migunda iyo ni migunda ino ya inheritance migunda ino mwikoraga hakuhi andu othe mwiri related ucio akorwo ti kugura na muguranite akamuri amwe itura ta macio Jeff tumundu tu tutiagaga tondu andu acio mathia makiingira no guo magithiururukanaga marigiririo mohoro makagia twana tu tondu andu acio ni amwe riu ora marathi makigia ciana magitukanagia thakame matura macio matiagaga tumundu tu tuthia tugagiciarwo roku undu uri ongi ni tugiagwo na small adult sizes tugakoragwo tugwe tumundu tutarakura tumundu tutaraneneha tumundu tutaratuika andu agima tumundu tutara ni agimarire mwere ni agimarire meciria no mwere ni urarega kuraiha mwere ni urarega kuoya shape ya mundu mugima contribution na ndirauga atiriri this is not the only factor kana undu toguo tu ungituma mundu hani uguo no ni factor emwe ya iria itumaga andu makoro na mathina maya koguo na njira nguhi ngenda kuga atiriri andu acio maragea ciana na andu ao memenyerere muno na muno aciari mamenyerere ciana wona mwana waku atekwenda guthie gwa tata wa Kithika waiguo kira mwana waku athie gwa tata wa Naivasha agakwira ndeguthi kuu wona mwana waku akirega kuririti na ciana cia ng'ania tiga kwenda kumuringiriria on the other hand wona mwana waku ningi akienda kuu muno wona mwana waku akiguciriria muno kuu nikuo nguthie gwenda guthie kwa anti uyu na nikuo ndirenda na ona ndoka kamindi tamu kanini gathi kuigire guku ndikararira gathi gwa tata enda ningi kumenya niki giki kiraguciriria mwana ucio thiini wa family iyo tondu kwina to abnormality to sexuality thiini wa family kwina to maundu to abnormality to meikarire nikuorona nginya nyamu iciretwo cia lesbianism na andu ciothe thaici kura hingitwo nie ndinaga ciari eri kana atatu mekunjira nie wa muratha ndeithia tu tondu mwana wakwa muiretu ni atwikire lesbian riu ciana thaici wa maiga bedroom magikomania kou geragia gutweria ni muturire uri kumaraikara ona kone cousins tiga riu kumaheri we yakugaga atiriri aya ucio akire wa tata we ucio ni wa mama we no nduri opportunity uri wagia nayo ukimera na mumenyage muri amwe na andu mari amwe ni kurerwo ni maragana na ndamuthaitha waganu ucio wage kuiguika gatagati-ini kanyu icio ndu maheaga umatigagira uguo metuire matua memenyerora guguthie na maikarora mekwenda guikara riu umuthi uyu tukirira mathina maingi twina maruo maingi muno marahitukirwo ni aciari na andu amwe na alafu ndeto ici tondu itiaragio ri riu uigua ikiario na mihehu ndiga ndi uri wathie ekore hatikaine to parental care and protection which includes equal responsibility of the mother and the father to provide for the child whether they are married to each other or not maundu maria mwana ni mugitire no ni Jeff juga atiriri kire ni jugaga na ngari uhoro wa mai na nikyo kimwe gitumaga
masabeki maigeto iguana na mangeto hitanie ri. He is talking the truth on the ground. Guko kwe matho maigi muno mandike mafuku-ini. Maigi tamacio marathomirwo mathaa matano ma BBI. No na ara marekite mthane mamenya kwe maundu mandike mafuku-ini. No matiathomire. Bathire magikore ao marona niguo kumagirira tha icio. Riu kuguo na njira nguhinde enda kuga atiriri andu airu ti andu aguthikiriria ati gatiba yugite atia acha andu airu moe atiriri nie nawe turera na atia nie kire ndirauga horo wa airetu aituri na ndiramuna ta muno airetu aituri tondu airetu aitu matirenda horo wa nakeri marenda horo wa thuriri muthuri we igirira wene ri no twikane ari ukaga gwaku na kararari wonagwo hindi ciothe gwaku kuraingira muthuri nginya muthuri mukuru gwe baba wanyu muthuri taru airetu marauga atiriri he mwanake we muthuri we gakunjira atiriri aterie muiretu ungi atiriri ni kuona utarona ndenda gicui ati nake ucio akimwira atiriri acio me icuhi kwanja niyo twendete ria tuona kiu gicuhi ni tumenya mundu ucio ni responsible kuguo airetu aya ri thogora uri uri hagwo wa gutua mundu muthuri ri Hello. Alright, mutumia oretwo ngari-ini marathikiriria inoro ndageria kumwira horia thimu ndarahoria ndiramenya aretwo Tabitha ndamuhurira haha ndarenda kuhoria thimu ndone funny Tabitha wa Muge ngari-ini na ngari ina inegene ndageria kumuhurira ndararia akirete ki none besha ciake ici ciringi ngiri. Hello. We mwega? Hello. We mwega rucini? Ndi mwega muno. Njitagwo Jeff kuria we nawe wetagwo Tabitha wa Muge? Nĩ niĩ. Namba yaku nĩ ĩno ya 0710 21 karige na 34. Nĩyo yo. Uthiĩte kũ? Wathiĩ mwena ũrĩkũ? Athiĩ na Thĩka no mwitũ nĩ Naikuru. We wa Naikuru? Ndi kũndũ gwĩtagwo Njoro. Rĩu rĩ tũrakũhũrĩra tũkũnengererie mbeca ĩ? Tũrakũhũrĩra tũkũnengererie ciringi 100 icio ciapigwa njeki. Thank you muno. Githĩ ti njega? Githĩ ti njega icio? Nĩ njega muno. No ngeretie matukũ maingĩ na Ekio gĩtinde wega na ũgeithanie Thĩka. Ũgeithanie Thĩka. Thank you muno, tinda wega, asante sana. Okay. Ucio tagwo Tabitha Muge niwe wahotana ciringi 100 rucini rwa muthi no gwitira andu angi mbeca. Reke tuthi na mbere nigetha ndina ingi magana matatu thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100. Reke tuthi na mbere na direct ya muthenya wa muthi. Riu nio no marandika SMS andu ni marandika kigoci aroiga atiri na ni twamwirire ona kenyaga ni egututariria gikuyu-ini kwiragwo ati horo wa andu guciara mari andu a family imwe na ni andika umuthi auga atiriri ni mugiro gukomana mundu mwitainwo githakame auga ni mugiro ni kuga atia mugiro ni kuga ni undu utari mwagiriru ni undu ungirehe undu ta ing'uki ni undu ungirehe maundu matagiriire thiini wa society na ni undu wa guthukia maundu maria metagwo ma kiunduire. Bless you so much and don't stop advising families that from his That's my greetings, Bishop David from Nyeri. Yes. Okay, murehe mundu atwandikira atwira ati mugiro ni kuga ni taboo. It's a taboo. Ando guciara ndu andu angi maregwa ati atiriri na magakinjuria na ngakigwa no marakiuga wega. Ate andu aigi Biblia inere. Ndivahikanetie. Tukimonaga ni mahikitie andu ao no kaigwa mundu akirwa thi akagurane kuri andu ao. No nyenye nenda akwira andu atiriri Jeff na andu maikara mamenyete uguo. Kiugo kia Ngai gitie hingicaga. Ugitwarana na ng'ano icio ri uigwa andu mekire maundu ri o handu waigwa mundu ekire maundu mekire maundu ri there were consequences cia maundu maria andu acio mekaga kuri iundu iria ciathia igacoka ikamauma thutha
taru ona ko neta mundu wetagwo etagwo Daudi ageire mwana na mutumia weni Uriah. ukithike ukarora kona atiriri karugano kau gathiire he kaundu gacoka akamukora thutha-ini ukaigua gwathiona mwana ni akua duduma wendi wake no na mwana ucio na ndaratura matuko maingi na indo niguo gwaturagwo matuko maingi tondu kwi maundu wikaga ni weka uguo mero ni mugiro kirio ga safari ni ruo rwamo ni ta mundu wina kironda kana wina muici waire akigia kironda to ni atemirwo kata muthuri to ucio uraripire mwana aranyorothwo ni atumia aranyorothwo acoka uhoro ucio ni urangenirie muno na ndirakena ni uhoro wa riri ni na ndirera andu atiri mundu to ucio agatiga kuragwo agatura turwo ugu aratura turirwo tondu ni kuragwo mundu ucio naku athiaga akehuro kirohoro mundu ucio akaga kuragwo no agathondekwo wega thirikari itanoka na no ndi uru urogu we ni uramera uguo OCS wa guku Kilimani twarikia haha wa muratho muthireki arare hau mawani makwa ri atiriri mundu ucio agatura turwo Jeff toguo mundu ucio atura turirwo riu akarara akirio ni mutwe agaturwo ni nda agaturwo ni kuguru Jeff mundu ucio nathie borithi ahonokeri togithi nduona mathi njera mathia makahonoka tuona mena na kife kura gutire wira ongereke ngwire riu ku mundu ona akaba mwathani maigani ndauma guku ni tiga guturira Ngai nguthie njohetwo kiremba Mungu ananipenda ndirona kwa ya prison wanda akinya kuwathia yagirite naka wani ringi ndikenda gwikora mehia-ini no icio ni atiriri ondo honoke na wende Ngai na Ngai iguru akwende aramba icio wekirirwo ni atumia atio remwe kuma mwiri igo ikara wau wakinya iguru gakinya oneto ngegwire no guru gate ndo moyo wa thomoko-ini he mundu mwathite akaiya nguku cio gathuri kangi gakuru eguku Western muthe cio athire kimano na gibanga kireko kigonyete uguo amutamangire ta kigwa we no the video yo ndamonire utiga ke mundu anyitwo atwaro moko-ini ma borithi atigwo ni kuraringana ni mundu uriku maundu ma mamweri taru ona ko ni taru uhoro wa gutuika mundu ni aiyari rimo wona mundu ahurwo no kaigwa uicio we andu 50-50 mundu tocio ni ndeu uhoro wa mundu to uyu we wina kashiko mundu we hokirwo ni mwana tondu we mundu mugimari you we no ni protect they safe de moko-ini maku na tondu ndakwihoka ri kuwa tu uginyie haria tondu ndathie cukuru mundu ucio agacokana ni kuraura mundu ucio acoka akerorera kana kau akona uria ngihiuirie mundu tocio ni Jeff andu acio ni ndie ndamoragwo ni nyenda mahuta ngangio makahutio mundu akahutio kara akahutio iru akahutio gutu mutu akagothagwo ta mundu ucio no amuonire kiria igoti ni hana kiria itago ndu ahana mutamukurinu ahana karwimbo arohirwo mutwe wothe athiururukio bandage uguo mbuto wake hana wa karwimbo thaici riu ni njuga ati mundu ndakoragwo mundu ni atie kuragwo tondu kuragwo ni ahuruka horo na tondu tiyo na kou kungi ruo kana ruthia na mbere ri ni ndeuga mundu ucio huta ngangio acoke atanora gwetirwo thirikari riu ni getha ni ngire thiini ndandikiro haha ni riri ni OCPD wa kuria Parklands auga twarikia ndugeterere gutinda ukigirwo uthie witware wandikithie ndumiriri tondu ura insight the public tigana horo ucio ti mwega ndore ndauga ti mawoni mainoro gutikatuike ati inoro maroigire ni wa murathora ugaga mundu tocio akahuta ngio kaira thirikari yuke what about brothers marrying sisters kiwona ni kindu tutangiaririria ucio ni ungoma ni wigwa gucaitani muru ungithia ati kuhikia muru wa nyukwa ona mugiko mwendanite ati aria maregwatia ati tondu nie ndiui brother yakwa tondu baba thiri agiciara na kuu ni gucemania twacemanirie hangigera ka opportunity umenyithio ati umuri athaka memwe the best you can do ni kurana maguru kwaja mwana wa baba wanyu ona kaba kwa mami wanyu tondu kuu gwithaka maingi cia andu angi kwa mami wanyu umenye iyo niyo mbegu iria guciarite ukete ugathi guciara kou kana guciarwo kou ukiugaga we've gone too far to look back we've gone too far to look back. But why didn't and you know this is our time? Why didn't you tell us in good time? Yes. Mutirero nigetha mutaithia ciari. But we are already in love. Me, I'm in love with him. I don't care. Yeah, you are in love with him. Ithuĩ nĩ kwaria tũraria. But anyway, love does not have boundaries.
Yes, and in the first place, whoever told me that he's my brother anyway. Niwega, no waigua na ndiwerwo. Riu ha ni warerwo atiri kiria kiri gukora thutha iniri. Kiria kiri ukari. Ai, ukarara ta andu a BBI muthenya wa Thursday. Ugakoma uguo wiguite heho muno. Hau hatinoka wega. Theria hau thondeka hau. Icio ni atiriri undu ndakwa ithe ndu ndwerirwo no kirwo ndokigwa no gatiga kwenda guteterithia maundu maria mekurehe ngai tigana maundu ma BBI ni ukuona uru thutha uyu ndiona mundu wa BBI haha na mwaka ndimwikire kinyongo riu ati uhoro wa mani ati maundu macio ureka mena consequences ukarara utoria andu mararire Thursday yes ni urerwo na nduraigua yes riu uri andu mararire Thursday aria mari tu mutu wothe ni uri contest kuri aria me for na against acio uri acio mararire muthenya ucio ri no tu uria aria ngina mararite muthenya uri ungi riria kwa votirwo bunge riu karore gikero kiria kiari ku acio na uria mararire rienda andu itu marore example ya tiriri riria ndi on the winning side uria jiguaga na riria ndi on the losing side uria jiguaga consequences ya maundu maya ari no mwaka ngaciriha riu akorwo ni nda prefer ati tondu mwanake ndarehe mucii Damo introduce ya interview Orio we atariria arekia gutariria ri muiretu erwa atiriri na mwanake ucio ni muru wa nyuku ni muru wa thoguo tondu muci ucio thoguo ni aciarite kana wambe umenye wendo wanyu munene ura drive ni oguo is blood relationship koguo we kiwendo kiu gia thakame nikio kira mu drive nginya mwiciragie mwena wendo wa gukomania no mura drive ni uria muidaine tondu thakame ni imwe riu icio ni atiriri waheo gasigino ri it is so heartbreaking kugoithia relationship no although thiko ici ni itarakiona andu thiko ici ni matuika heartbroken oru muno oru sana ai jeshi tha ici irasonga ta injiri urakigwa mundu arare muhiku mwaka uyu next year akahika kungi miakere rare ho mundu atuika heartbroken Jeff akagutha miaka ta 10 atari atua itua anetano muiretu thiko ici kwa jamani we matiriraga makihutagio munigetha matikathukie makeup ati kau ni kurira barasonga ta injiri wone koguo baita meriri arasonga uguo injiri songa mbere niguo marasonga. But you've really wasted my time. But anyway. Moving on. Yes. Duona gore oge uka utida agicokero social media mutumia. Auga I'll get a man and a half. Na tanijengea nyumba na watoto si wake na tawalea. Ninasonga I'll get a man and a half. Fikiria wewe ni mwanaume na uto tunusu ulikuwa unakuja tunusu nikakulipia 150k zangu kwa ICU na ujahidi lipa. Tuya gage guteithia ni wahuruka we. Ngiri wa 50 na tora kwa muthuru ucio miaka yothe atiriri tugitigana na kaundu gaka ga guciarana ciana cienderei thaici turagicoka tuigirira horo wa empowerment ya tumia toma Saturday akirio twanokoragiria haja na Fidelis na kodi kai riu kinya kiuga ni agenda empowerment nigetha riri empowerment ino ya tumia ri itie utuka kindu gia gutumisiridi tundu kinya ngai no arakario niyo na tukiaria uhoro haha wa empowerment na maundu mamwe maria marekwo atumia maigwete msuri makamisinterpret na hagiukaga scenario ka last week riria uri arokite Madam Suluhu president wa kuria uria oigire na Kiswahili chenyu ni burudani tosha riu riria athire kuhurwo mbica na atumia ri hari abunge arume menda gukuhiriria mahurwo mbica merwo ni atumia asa atire mundu turenda oreto mero this is women business na ke ngai no okiuga ngai no batata bara magai iguru gutiari ati akawaida gitata gitungu gikigothathi indo ciothe ikiehera rorire ndo arataku mathiete ta jeti ni hondete twariririo horo wa riri rinde twari horo wa empowerment ya mutumia ri twari horo waki nigetha tugithianga and continuing ri na tutinarikia topic ya ciana guciaranira na ciana number 1 wa promise ya ndagitari nigetha ndagitari approve maundu macio ndaria medically number 2 twa promise ya ndo kigoci na kigoci tafadhali ungitwira kana no twike available Saturday ndaika cigana ona no tutari kiunduire mikarire itu ya ugikuto ndira muone mitambo-ini kigocio ngitutariria no twire mikarire Saturday no ke Saturday hatire bara anaweza kuja tuambie kiunduire maundu macio mathiaga atia
riu moke matutaririe Very good. nigetha tumenye ni ati Tabe tuthomerwo mohoro tugicokereria tuke tukunengereria mbeca icio ingi rucini rwo muthe mutumia uretwo Tabitha Mugi ciake ni amba akunja na ikia muhuko aumite ona ikuru agoka gukuthika ngari ni ahurukite wega etirwo ciake igana ona no witirwo ciaku thie kwa M-Pesa paybill number 566 8989 account name ni Inoro amount ni ciringi igana rimwe umuthi ni Jumamothi turari ici ciegie maundu ma family. We shall tell the next generation. Inoro Oroshine mehaririria maithurano nini Juja kiumia giukite kurikirira ciama itiganite igika ithurano cia wamurani wodini ya Mugoga Kiambu na moni ngurani no mararutwo kurumirira itua ria igoti ria kurugamia BBI. Ni rucini rwega Jumamothi no ya tariki 15 uyu wetano ni gikeno giakwa gukunyita ugeni metha-ini tu ya mohoro njitikiria ngumenyithie maria tukuhaririirie riu ari thaa 3 Fidelis Wanganga Muingi wa gicigo kia Juja kaunti-ini ya Kiambu ukarika irebe-ini muthe wa Jumanne kiumia turaingira niguo gucagura mubunge wao ithurano-ini nini. Na riri githurano giki gitigaritie thiko 3 tu kamiti ya mihaka na ithurano IEBC ni kinyanirie mehaririria mothe nao aikaria gicigo giki marauga ni mehaririirie gugacagura mutongoria urio kumakinyukithia ikinya hari maundu megi uthii wa na mbere kuona gicigo giki ni gikoretwo gitigitwo na thutha kiringithanitio na icigo ingi iria ciriganitie. Gicigo giki giatigirwo theri kurumirira gikuo kia uria wari mubunge Francis Waitito wa Kape. Mwandiki witu Juja Moses Gige agitwambiriria na riboti ino. Aikari a gicigo kia Juja matigaritie thiko 3 matuithanie gatagati ka ahuraniri 11 no ugakorwo agitongoria gicigo giki kwa ihinda ringi ria mwaka umwe. Na icera-ini riakwa guku ngihunga kwenda kumenya hihi marabatara mutongoria hana atia. Tungenda mutongoria uraturirikana akaririkana mathina maitu na makaya maitu. Gikeno kinene tungikena ni kuona mundu uri uroka gutuigua kiriro gitu atuthondekere barabara. Tungenda mutongoria first ureciria horo wa murimi munini na ketuge andu anini na andu anini ni ithui tondu guko wakora kwina andu acio anini acio maroneka tatari andu thaici uria economy ikarite no twicirie horo wa uria gutiri undu ungi andu mareka mostly ni gucaria kiria marenda kuria. Gicunji kinene kia ahuraniri aya mareranira gukwamura Juja kuma mutondo-ini wa gutiriko hari maundu-ini megie uthii wa na mbere. Aikari a Juja makihoka ati uria ukayukia hotani ndagatirika ona kana guthutukania matura ona kana andu amwe gicigo-ini giki. Juja turenda mutongoria wina kioneki ya gwiciria meciria ma andu ethi andu eria othe ahinyiririku no ti mutongoria ogwiciria meciria ma nda yake kana muturire wake we mwene tondu athuragwo ni muingi na muingi niwo wa gutongia bunge. Koguo ithu turabatara ni mutongoria uri ikaraga na raia akamenya mathina ma raia. Koguo ni tukwenda tungienda mutongoria uraciria horo ithui to support the youths ara support women ara support ginya andu acio matare arateithia andu othe na ni arateithiriria ria arathondeka bara ya murimi. Kuringana na iratathi ria gucuka miti kuma kwa IEBC ahuraniri aya ni Chege Kariuki Mwangi, Kagera Eunice Wanjiro, Kariuki Joseph Gichui, Kariuki Rashid Iregi, Marugo James Kariuki, Boro Johnny Joroge, Dongo Anthony Kirori, Dongo George Koiburi, Dongo Kennedy Gashuma, Waitito Susan Jerry na Zulu Julius Thiongo. Gikuhugira handu-ini ha Inoro FM. Ni njitagwo Moses Ngige. Na mehaririria mangi marahanika ni maithurano nini iria cibangirwo tariki 15 wa mugwanja icigo-ini cia Kiamba na wodi-ini ya Mugoga kaunti-ini ya Kiambu.
Na wodini ĩyo ya Mũgũga muthenya wa ũmũthĩ nĩguo kĩama kĩa UDA kĩrathagania ithurano cia wamũrani, rĩrĩ kĩama kĩa Jubilee gĩgathagania Jumamothi yũkĩte. Gĩturwa gĩkĩ kĩa wodi ya Mũgũga gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Eliud Ngũgĩ. Rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgũga tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki atumenyithie maingĩ megiĩ ithurano ici cia wamũrani hamwe na ingĩ iria itanyĩtwo kaunti-inĩ ĩno. Gĩkunga. Ni thank you muno Fidelis uranyamukira imwe kwa imwe kuma guku thukuru-ini wa muthingi wa Mũgũga, na ino ni wodi ya Mũgũga gicigo-ini kia ubunge gia Kabete kuria muthenya wa umuthi ahuraniri giti na kiama kia UDA mararika irebe-ini na guthungurura no ugutigwa kirirukia federa ya kiama giki kuhuranira giti kia murugamiriri wa wodi ino kana MCA uria giti giki kionekire thutha wa gikuũ kia uria wari MCA wa guku Eliud Ngũgĩ Ngigĩ, na muthenya wa umuthi kuri na aruiriri 10 aria marathungururwo kuhuranira na kurirukia federa ya kiama kia UDA, ona othe ahuraniri giti kia MCA mari 25 10 makiruirira giti giki na kiama kia UDA, 10 nao mararuirira na kiama kia Jubilee, nao 5 ni aria mena ciama ingĩ ngũrani na ũmwe akarogama ta mũndũ kĩũmbe. Wodi ino ya Mũgũga ikoragwo iri na aikia kura 18,000 na igakorwo na cikirio cia kura 7, na umuthi niguo cikirio ciothe nicio irahuthika aria muingi aya othe makiumira na guthungurura kana aria nio memba kana aene kiama kia UDA maraumira na gucagura mundu umwe uria ukurirukia federa, tugitanya ati kura ciothe cigucokaniririo hamwe thukuru-ini wa muthingi wa Ngigĩ kuria igukorwo igitarirwo, na nginyagia riu muingi ni witikirite kwiyumiria na magakorwo magithie kwenda guthungurura no ugukorwo akirirukia federa na kiama giki kia UDA guku gugitanywo na kuo muthenya wa Juma mweri 22 niguo kiama kia Jubilee na kio gikarika irebe-ini. Ningi mweri 22 mweri uyu turi noguo roro wa kiama kia Jubilee na huraniri a giti kia ubunge gia Kiambaa magakorwo no makirika irebe-ini gucaria no kurirukia Kiambaa Paul Koinange gukua. Na oho guku kaunti-ini ya Kiambu ningi ni turona thiko 3 tu no citigarite niguo aikari nao a gicigo kia ubunge kia Juja makorwo makirika irebe-ini na gukorwo magithura mũmbunge wa Juja uria nakio giti giki kia ubunge kia Juja giatigirwo utheri thutha wa gukua kwa mũmbunge uria wari kuo Francis Waititu kana Wakapi, na koguo mieri ino yothe rumaniriire koretwo mihango mamago kaunti-ini ya Kiambu icigo-ini itiganite gukigia na kampeni cia ithurano nyinyi iria igukorwo igitafanio. Nituguthii na mbere tukimutangathagira kana kumumenyithia uria ithurano ici cia muthungururo irathie na mbere guku Mũgũga handu-ini ha Inoro FM kuma wodi-ini ya Mũgũga gicigo-ini kia ubunge gia Kabete. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Gĩkunga. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tugetigana na icio cia ithurano nini riu tugukire ciĩgie BBI na maoni ngũrani ni mathiĩte na mbere kũrutwo kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti inene rĩa gũteanĩria mũtaratara wa gwĩka ũgarũrũku wa gatiba ya bũrũri kũhĩtũkĩra ndereti ya watho ya BBI. Atongoria a mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ni mathiĩte na mbere kwahũkana kumana na itua rĩrĩ, amwe makiaga kũiganĩra narĩo makiuga riboti ĩno ĩrarongoreirie kũrehe moguni. Ĩndĩ angĩ marauga mũtaratara ũyũ nĩ ũngĩrongereire Mũkenya mũrigo makĩria, o rĩrĩ ahinyĩrĩrĩkĩte. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Nĩ rwĩmbo rũrakoretwo rũkĩhũthĩka harĩ mĩcemanio ya kũhũrĩra marebe riboti ya BBI na ĩrĩa mbũtũ ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta na mũrũnawe wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩranyitithĩtie thing'a mbere ya mĩcemanio ĩno ĩrũgamĩtio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ĩndĩ nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto akoretwo akĩregana nayo kuma kĩambĩrĩria. Na msituambie ya kwamba nobody can stop reggae. Kuna Mungu mbinguni na kuna wananchi hawa. Kama mambo ya hawa wananchi haiko kwa BBI, hiyo reggae
itasimama. Na thengia wa itua rĩa igoti inene muthenya wa iyo kurugamia guthie na mbere kwa riboti ya BBI muingi makiria atongoria a mbeũ njĩthĩ arĩa marahũragĩra marebe riboti ĩno maugĩte marĩ na wĩtĩkio igoti o rĩo rĩene no rĩkũriũkia riboti ĩno. Ũyũ arĩ Simon Waciuri kuma gĩkundi-inĩ gĩa Team One Nation na kĩrĩa gĩkoretwo kĩgĩthiũrũrũka bũrũri-inĩ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ riboti ĩno ya BBI. Agĩkũyũ arĩa mararegana na BBI nĩ ũkwarathirwo no kamũira ona tũkinyĩte hau reke tũhe gĩtĩo igoti ũrĩa rĩraugire na nĩ gũkinya handũ tũcoke nginya igoti-inĩ rĩu tũmonie atirĩ ũrĩa process ĩyo yathire ĩkĩhutahutio kana process ĩyo yarĩ njũru na no nginya twaranĩrie tũiguane na tuone ũrĩa maũndũ ma gũthondekwo. Ona kũhana ũguo mũrũgamo nĩ ngũrani kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ angĩ arĩa maranyita mbaru mũrũgamo wa igoti. Kũrĩa Nelson Gĩtonga mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Subukia augĩte mũrũgamo wa igoti harĩ bata ũheo gĩtĩo akiuga riboti ĩno ĩrarĩ yongerere mũrigo wa mĩcara kũrĩ mũkenya o rĩrĩa hatĩkĩtwo kĩwonjoria. Tũrakenire mũno rĩrĩa tũraigire BBI nĩ yarũgamio tondũ ĩrabuata mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Mũtaratara wa kũria Wanjikũ kana nĩ renda kana nderenda angĩkorwo watho ũcio nĩ ũrongerera igoti kwĩ Wanjikũ nĩ weherio na tũkauga ma expert marĩa mahĩtũkirie BBI angĩkorwo matihotire gũbuata procedure cia igoti makuithie mũrigo ũcio. Akenya nĩ anogu matienda gũkuithio mũrigo ũngĩ. Bei ya indo nĩ yongererekete thaa ici tũraria ũhoro wa corona tũtige kwaria ũhoro wa BBI. Angĩkorwo BBI nĩ andũ erĩ nĩ inũkio no angĩkorwo nĩ kũrehwo nĩ buate mũtaratara ũrĩa wa thirikari. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Maobitha borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maikĩtie ngono nyanake inya iria irarĩ batoni-inĩ ya nyanake 20 iria irahithũkĩire mũgũnda ũmwe wa mũhũri ũmwe wa biacara taũni-inĩ ya Ngurubani Mwea. Nyanake ici irerĩkana iraingĩrire mũgũnda-inĩ ũcio ikĩgucagia mbakĩ na kwambĩrĩria kũhamũrithia aruti a wĩra mbere ya mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Nguru kũmahithũkĩra na kũnyita aciana rĩrĩa acio angĩ maretharire. Kũringana na mũnini wa komanda Mwea irathĩro Lucas Chebet, anake aya maraumĩte kũndũ gũtiganĩte makiuga nĩ gũtũmwo maratũmĩtwo nĩ mũndũ wa nyũmba ya arĩa mendirie mũgũnda ũyũ mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Chebet augĩte anaya mahingirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Wanguru rĩrĩ marethana na arĩa maretharire na arĩa maranyitirwo magĩtanywo gũgakinywo igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ. Mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ Nefat Mushiri ararĩ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩrekinyirie. Ithuĩ tũrathiĩte kũbanda mĩtĩ ya makorobia mũgũnda-inĩ tũna aruti ma wĩra. Ũguo tũrakinyire mũgũnda twambĩrĩria wĩra tũronire anake mambĩrĩria gũka o ũmwe kwa ũmwe maroka maraingĩba makingĩba tũracokia tũrona abiti andũ amwe ma wĩra. Tũrecũrania nĩ andũ arĩkũ aya tondũ ũrĩa ararĩ arũgamĩrĩre wĩra na aronire andũ aya matĩ ma wĩra. Imwe ciira na njuĩrĩ cia marasta na ona mbakĩ nĩ iranyuaga kinya nĩo maraugire gũtĩkarutwo wĩra gũkũ na gũtĩkarutwo wĩra ona ũmwe andũ maumĩre. Marorua nĩ ũndũ nĩ marauga ithuĩ nĩ gũtũma tũtũmĩtwe na gũkũ twaga gũthiĩ kũrutĩrwo wĩ. Tukiuma Kirinyaga tuthiĩ Nyandarua na ahũri biacara taũni-inĩ ya Engineer nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũthinga marima manene marĩa marĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara na marĩa rĩu maihũrĩte maĩ ma gĩko. Marima maya na marĩa makoretwo makĩhũthĩrwo ta ciara cia gĩko nĩ amwe a onjoria rĩu maihũire mũtukanio wa gĩko gĩa kĩara na maĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Athii a magũrũ na ngari magĩcũngĩrĩrwo kũhũthĩra barabara kuona mĩkĩra rĩu ĩihũire ndoro na mũtukanio ũyũ wa gĩko. James Matheri ni aratarĩria. Onjoria aya magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao nĩwe Jackson Waithaka wa Mũkiri maugĩte marima manene marĩa makoretwo mĩkĩra-inĩ ya bara taũni-inĩ ĩno ya Engineer rĩu maihũire maĩ na gĩko ndeto ĩrĩa nĩ ũgwati. Irima rĩrĩ ũrona rĩ haha rĩ barabara-inĩ ya gũtonya thoko na ũngĩrĩcũthĩria wega nĩ ũkuona nĩrĩo rĩtuĩkĩte kĩara. Ũngĩrora wega nĩ ũkuona andũ nĩ mambĩrĩirie gwĩthondekera na mahiga mao mũndũ akaruta thithino na ũngĩrora barabara ĩno yothe ĩihũrĩte marima rĩu ũkuona gũtiratonyeka na rĩu andũ marorete kũrwara. Na kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraura maĩ maya marĩa matukanĩte na gĩko gĩa kĩara maratherera nginyagia barabara. Rĩu athii a magũrũ na ngari makĩhĩtanĩra gwa kũgera kuona mĩkĩra ĩiyũire ndoro. Ti kwega tarĩu andũ a thoko kũu gũtirĩ customer ũngĩingĩra ongorwo nĩ ithuĩ andũ a matatũ tũratũthondekera harĩa mũico wa mweri wĩongereraga 600 na gũkũ kwĩna herothi ũrĩa wĩ gũkũ andũ arĩa a thoko abatiĩ gũkorwo amenyete ũhoro wao mathokorwo magĩthondekerwo hau nĩguo menderie andũ indo thaka. Nĩ tũrarigwo nĩ atĩa kũrathi rĩu matatũ ĩkĩhĩtũka ũguo ĩgaikĩria nyanya icio ndoro mũguo wĩrora mũritũ atumia mararuta
nĩ wĩra wa gũtinda magĩthambia nyanya tũmatunda. Na rĩu rĩtanarĩrekio kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwĩkinyia gũkũ na gũita mahiga marima-inĩ maya nĩguo matige gũtuĩka ũgwati kũrĩ mĩgendere, ũndũ ũmwe na ũgima wa mwĩrĩ wa aikari taũni-inĩ ĩno, kuona gĩko gĩkĩ no gĩcũngĩrĩrie nginyagia mĩrimũ. Koguo nĩ tũngĩhoya mũgathe ngavana tũitĩre mahiga. Nĩ tũkwenda gũkũria na gĩtĩo ta ngavana ũke ũtũthondekere marima maya kana twage kũruta igoti. Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, njĩta James Matheri. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Tauni ya Keno ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkoretwo ĩgĩkũra na gĩkĩro kĩnene na ĩkagĩa na ngumo nene. Ĩndĩ nĩ gũkũra gũkĩte na mathĩna, kuona ndĩacoretwo gũgakua namba nene ya andũ arĩa marĩ kuo, na nginyagia gũtiarĩ mĩbango ya gũtambia maĩ na njĩra cia gũte gĩko kĩamo. Na rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩirie tabarĩra ya mũigana wa ciringi mirioni 800 ya gwaka mũtambo wa gũte gĩko taũni-inĩ cia Keno na Kabati na kũrehe maĩ maiganu taũni-inĩ ici. Nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio mũgũnda-inĩ wa ĩka 100. Mwandĩki witũ Julius Kareithi wa Munene nĩ ekinyĩtie taũni-inĩ ici na gũtũrehera riboti ĩno ya mwanya. Rĩtwa Keno rĩrĩ igweta inene no riumanĩte na ũndũ mũnini. Waki wa betũrũ yetagwo Keno rũtĩrĩ-inĩ rwa barabara ya Keno gũthiĩ Sagana. Hĩndĩ ĩyo itũra rĩrĩ rĩtiarĩ na riri ũrĩa rĩrĩ naguo rĩu. Gũkũ kwaihũire ithanjĩ na gũtingĩendekire. Kumana na nyota wa mĩgũnda ũrĩa wagucĩrĩirie andũ aingĩ matũra-inĩ matatũ, Kagaa, Gĩtũra na Ngemu, Keno ĩgĩciarwo na rĩu ĩkuĩte ngumo nene gũkĩra rĩtwa. Ũguo mũgũnda ũyũ wĩ mbũndasi ithatũ. Rĩu kĩrĩa gĩkũrĩte mũno twokire gũkũ niĩ ndambire gwaka Kagaa, tondũ nĩkuo gatũmĩte kũndũ gũkũ. Na nĩkuo ndagire mũciĩ ĩtagwo Manyanga, nginya Mbaya ĩtagwo Manyanga. Keno nĩ ĩkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ andũ ona nĩ maumaga Nairobi na magoka gũkoma Keno. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mũno moimĩte matũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie, ona ahũri a biacara nĩ aingĩ mũno mũno Keno. Mũtino ũrĩa ũkoretwo cianda-inĩ cia taũni ĩno ĩrĩa ĩrarama o mũthenya nĩ gĩtango kĩa maĩ ma gĩko, na ũrĩa mĩako ĩrarũgamio noguo thĩna ũyũ ũrehĩrĩria. Gũkũ nĩ kũgĩaga na thĩna hĩndĩ ĩrĩa rĩmwe kwaura, tondũ nĩ kũbrandagi, gũtirĩ mĩtaro ĩrĩa ĩteaga maĩ. Rĩu nyũmba ciothe wĩna kono tũngĩaga ũteithio thĩinĩ wa sewage, mwako ũgũtuĩka wĩra wa tũhũ. Ti mahĩtia ma thirikari ona kana aikari kwaga mũtambo wa gũte gĩko taũni-inĩ ĩno, kuona ndĩabangĩtwo ĩtuĩke taũni, na yokire kumana na aikari kũhotha mĩgũnda yao waki-inĩ wa nyũmba cia biacara, na hau nĩho mũtambo wa gũte gĩko wariganĩire, no rĩu nĩ ũrabatarania. Koguo nĩkĩo tũranyitithania ũhoro wa kuongerera maĩ Keno, tondũ already Keno still kũrĩ o raini ĩngĩ Adakada Bulk ĩikũrũkagia mũberethi wa inji 8 kuona nĩ kũrĩ andũ maingĩhĩte makaga kũigana. Koguo sewage rĩu ya Keno nĩ ya gũteithĩrĩria ũkũrũ ũcio andũ ũrĩa makũrĩte, discharge ya maĩ maya marĩkia kũhũthĩra, tũkoria magũcoka marĩthi yako, matirĩcoka njũĩ-inĩ kana mambie kũrehe mĩrimũ. Ona tũtatwarĩte ndereti itũ haraya na aikari, iturĩkaira na mbura ĩgaitĩka na mũrurumo mũnene. Igũtoya ũira wa thĩna ũrĩa ũkomete taũni-inĩ ĩno, na gwakinya haha o mũndũ akoragwo ebangĩte na kobokobo, mĩkawa ũkaga gũikarĩka na mũhera mũru ũgathana rĩera-inĩ. Mahoya maitũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũteithio na sewage na drainage cia maĩ. Kũrũmĩrĩra makaya ma ihinda ma aikari na onjoria, thirikari nĩ yanjĩrĩirie tabarĩra ya mũigana wa ciringi mirioni 800 gwaka mũtambo wa gũte gĩko na kũhe taũni cia Keno na Kabati maĩ matheru, na gĩko kĩa maĩ maya gĩgũkorwo gĩgĩtĩo mwena wa Delmonte, kũrĩa kũrakwo ceceni ya mwanya ya kũrigita maĩ maya nĩguo kũhũthĩka rĩngĩ. Rĩrĩa twĩkaga mũno mũno ta thirikari kana mostly ministry ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra mũno, nĩ atĩ immediately wongerera maĩ, ũmenye maĩ mau no nginya ũmenye ũrĩa ũkũmeka mahũthĩka. Koguo icio ya Keno ũrĩa ĩkũrĩte na njĩra nene, no nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria tũkĩrehe maĩ maingĩ Keno, discharge ya maĩ mau nĩ twagĩrĩirwo kũmenya kũrĩa magũthiĩ. Tabarĩra ĩno ya thirikari ĩrakinyanĩrio matũra-inĩ kũgerera kambuni ya ũtambia wa maĩ Muswasco hamwe na Athi Water, na rĩu ĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10% yanjĩrĩirie rũgongo rwa Kinyona na Marĩira, na nĩ ya ũraihu wa kilomita 46 na ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka mwaka twerekeire. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro FM kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Riboti ĩyo ĩgĩtũkinyĩria mũthia mohoro maitũ ma Inoro thaa 3, amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 4.
njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Magana maingĩ ma a Kenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Ai, nyina wakũng'u nĩkĩ wenyita rũthĩa kĩroko gĩkĩ gĩothe? Niĩ ndĩ mũnogu rĩu. Ũyũ nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ? Mwaka mũthiru ndahandire na ndirĩ kĩndũ ndagethire. Mĩmera yakwa yothe yarĩirwo nĩ ngũnga. Niĩ ndirona bata wa gũthiĩ mũgũnda rĩngĩ. We nawe tiga. Nĩkĩ kĩratũma ũkorwo thutha ũguo? Ĩkĩ ũtaiguĩte ũhoro wa escort? Ati escort? Ĩyo nayo nĩ ndũ. Kĩhonia kĩimana nĩ escort. Ta thikĩrĩria ngwĩre. Escort kuma Green Life nĩ ndawa ya mwanya ya kũhũrana na ngũnga gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agĩa na magetha maingĩ. Gũra Escort ũgacĩrithie ũrĩmi wa mbembe ciaku. Tukania mililita 20 cia ndawa ya Escort na mililita 3 cia Integra maĩ-inĩ ma lita 20 nĩguo ũgĩe na maumĩrĩra mega. Haya, na rĩu ingĩona kũ ndawa ĩyo? Nĩ ũhũthũ mũno kũmĩona. Hihinya *431# ũreherwo ndawa ĩyo haha mũciĩ. Gũra ndawa ya Escort kuma kũrĩ mwendia wa Agrovet ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0800721495. Namba ĩno ndĩrĩ marĩhi o mothe. Green Life, your growth, our growth. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Hello? Bado. Milioni ngima. Ane amerenga. Ngai. Katoe ngai. Sokera rĩngĩ. Haya, nĩ weyo. Hello. Hana watheri wa mwema. Yo. Mwathani agocwo. Amen. Wĩ mwena ũrĩkũ mami? Wĩ mwena wa Kĩrĩainĩ. Tũngĩkwĩra twakũnengereria milioni 1 kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. 1 million, oh my God. 1 million bob. Oh my God. Ôi, ndiko inaina nginya ndeta mũtumia wĩ haha maĩ nĩ imbanganyu. Mwĩre akũnyitĩrĩre. Jeff, nĩ ndĩrakũigua mwĩna nyota. Ndũratũtheria wega. Ndũratũtheria wega rĩu. Mwathani, nĩ njiguire mũkĩaria ndauga nĩ ngũgeria na ndaciamũkĩra in the name of Jesus mbeca icio. Thiĩ na mbere kwĩgũrĩra vocha na ciringi 100 tu kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro wĩhotanĩra makĩria ma ciringi 100 tabarĩra-inĩ citũ mũthenya wothe na kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno gĩa ciringi mirioni 1 o kiumia. Rĩu andũ aitũ thĩinĩ wa Expressions tũkoretwo tũkĩheana mbeca nacio likes ikongerereka na njĩra nene na nĩkĩo tũrenda gũgũtuga makĩria. Yani mũndũ ũrĩa ũraheagwo 30,000 tũramuongerera 20,000 rĩu arĩheagwo 50,000. Namba 2 akaheo 20,000 nake namba 3 akaheo 10,000. Ndũkahĩtũkwo nĩ mbeca ici. Ingĩra thĩinĩ wa View sasa ũthiĩ Expressions upload video yaku na wĩrenje ciaku like wĩhotanĩre mbeca. Besha ikiriho. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Unapokuwa kwenye kituo cha kuabiri gari, hakikisha unakaa umbali wa mita 1.5 au mita 2. Hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono kabla ya kuabiri gari na uhakikishe kulinda wateja wetu kutokana na wandike kiugo Inoro weho Taco Zeb 72WP.
kwihotanira ciringi milioni imwe oro muthenya wa Jumaine. Riu wina gitumi kiiganu gia guthie na mbere na kwigurira tigiti ciaku tondu o uria wina tigiti nyingi noguo wina mieke miingi ya kwihotanira kimanjika giki kia mbeca. Wigurire tigiti waku kugerera paybill number 5668989 account number wandike kiugo Inoro uthie na mbere kwihotanira na Pigwa Jeki Promotion. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. Inoro. Haya, netha ithatu na ndagika 28 ino ni ceceni hakuhi nawe umuthi ni kurikiriria turarikiriria ni turikiriria direct na tuna ndagika ingi 20 only 20 minutes. Uga Saturday tura discuss empowerment. Yes. Kane Saturday regi tigeno Ndio ni ata tukubanga ni tukuona mundu mwenye na watu kani andu no agweta kigoci haha ugo Saturday ni kigoci ugoka nigetha tutariria atiriri nigetha ni wega gutiri hondu tutiri happy uturikanie naguo tuone atiriri bo mundu ena mawoni make tariu mundu anyandikira ajira atiriri and to be precise, this is my sister-in-law. Anyandikira ajira atiriri nioi as the brother and sister who got married and got 10 children. They were good to go, and the children are all fine. Osho ne hari family oi. Mudurume na step sister yake. Na igwa step. Step sister. Brother and a step sister. Mure aidhi omwe. Kana ne mure aidhi omwe kana mure nyino omwe. Either. Makigea mwana. Na aidhi omwe. Magea mwana na ne aidhi omwe ri. Ciana icio maciarite ni ciana 10 na ciothe ni ciana sawa. Ni gwenda gutheria atiriri. Maundu maya ri ona no kuri andu mahikanirio guo makigea imwe iguthuka na imwe ikwagira. Tucoke tuge atiriri no ukoro Jeff no ukoro we step brother, but we step are you step brother by birth or by kugurana? Tondu no ukorwo baba wanyu ni uyu no tiwe wa guciarite. Turaria uhoro wa thakame na riu uhoro wa thakame ri na ma genes na ndo ciothe na nyamu icio ciothe imekaga mundu agatuika mundu ri. It's not about ohiketio no hikianetie nau ni kuri andu ona me ihiko-ini na me family-ini maciaraga ciana nja wa ihiko. Mwana ucio no eti mwana wa mundu uyu ti thakame ya mundu ucio niguo thakame ringi ti ya mundu ucio na kuo mwena uyu yokire ringi ya nyina ri genes icio itiari na hinya munene wa kuhota guthukia kira giathondekagwo ni kuri ona mana ciaro na makao mari onomo tondu ringi genes cia andu aya ri mitukanerie kuri andu mokite matukanitie maciaritwo ri possibly ona ria wira ni weithe ringi ti weithe ringi aria wirite ni oguka we ringi ona tiwe no riu igoka thakame wega korwo atiriri uhuthu-ini na kuri arathiire kaneirie kuri andu marekaneirie ri ikaga uritu ucio munene wa gutuma maundu macio mathuke tondu na kuu thutha kuri andu ureciria mari amwe na makao matiari amwe but generally na research kanini karia gekitwo gakonania atiriri andu acio aingi thakame ikoragwo iri imwe makoragwo na possibilities gukoragwo na possibilities hai na nikio tuga atiriri ni tukubatara a medical doctor atutara taririe hau no riu tuga atiriri mundu ria tukwenda availability yake by next week Saturday ni kigoci nigetha nake atwire atiriri unduire-ini ri ugikuyu-ini ri undu ucio wakuagwo atia nigetha andu aria mararekereria ciana ciao ri andu aria marerekereria maundu-ini ta macio carelessly ndo andu riu thikũ ici matuĩkĩte kwaria carelessly ta riu he mutumia uranjira atiriri ati we maundu macio meragwo maruracio ri ni maundu mahituke ni mahinda nona macio ni maundu mahituke no mwaka ndacerio amae a product ndiragurwo nigetha thie njikarirwo handu thogoranirwo akauga ona mundu ucio nake ri ingikimugura na ni aya yes hau ni tukinyitie maica riu ni kuri kaundu kau ga kuigwa atiriri nie
ni ndigirika who am I? yes o uguo raigua atiriri andu maraingira maundu-ini na mitugo-ini ya unduire na maundu ona maundu maria andu marathi magithondekagira culture-ini ciao magathi makihuthagia muturire. I can as well do that. No jiki oguo ona no nume baba no nume mami ni raigua nginya andu marahura aciari mundu ni ahurire nyina uria ungi ni ahurire ithe ate kwiragwo akauga ate irumiti turaga ukaria nange nao mathukiire kanitha-ini makiingira ndini ingi International Pentecostal Hallelujah Mission riu kuu nakuo agithomithio atiriri irumirie ciothe twarumitwo na mathina maria mothe twekite mothe ni mathambirio. It is true ni mathambirio but the consequences of the same ni mafiragwo. Yes. Ndona Daudi ona athi guciara mwana kuri athire guciara marigiririo mohoro mwana ucio no mwaka ngeiguithirio ruo rwake mwana ucio arware na coke akue ruo ru ni waigua no we murata wa Ngai. So icio ni atiriri maruo maria turahitukaneria maundu maria turaiguithaniria ruo maundu maria turaikaniria na miario turathi tukiaragia ati ni nani consequential ingijika atia ni yes igedwaraku maundu maya Jeff mathiete na andu mangituika very sincere andu ni marona yundu thini wa families ciao na nikyo ndirakwira thuria yake gociri rimwe ngimathikiriria maundu maria maragia ri tiga ni undu woguo riu maratwikira nganja ndi tundu ta tu tumuraigua tukiuria haha ri ta utakara ndakuragia Saturday ri ngakuria atiriri athuria mathire ngurario matwira ngurario ni igongona ria mugikuyu igongona itheru na ria murena ni uhiki acoka igongona riu ndanathire mutumia wake wa mburi athire na muhiki igongona ria mugikuyu rina ungai athire na muhiki muhiki uyu athire nake ri ndiwe wathekagio kinjira akionanagia haria mburi gutumbio nyame gutwarwo aria hena iki aria ngari ya njiro haria au tiga korana ku tone hobiji ithetu ndebothire igongona ugacoka kanengerwo guoko guoko kwa mburi utware uindukie gukarirwo gwaku ugatwara kwa muiki riu ukarora thuri ari mwoka mbori ukenda kuria atiriri are we still on the same path no issue ni atiriri rimwe ngithikiriria tundu turia maroiga ri ritaru mutumia tocio kunjira ati we to muhaka aracirio ati we ti product ya guthia kiguragwo ovyo ovyo ati onake no agure muthuri ucio riu issue ha ni atiriri twina miario mingi muno turoraga carelessly tukaga gwiciria atiriri uguo wiguire muiritu arera mwanake atiriri ni my cousin but riu ri nona riu nona ni twagikomandirie tene he could be my cousin no sister ya mami but you see now haria tuthiete it's too far to look back mona riu ukarora kona atiriri maundu macio turathi tugikaga carelessly carelessly koguo na gaku kairetu and history repeats itself maundu maria wikaga ri wikoraga ni mecokagira muturire-ini waku ugakora atiriri njira iria ugeraga ri oguo wonanirie andu ni maciaraga na makazi ni mao ri ugekora in history ndwerire ciana ciaku ona no koitio muthuri ucio waku ni kazi ni yaku no ugekora wina mwana waku na kiorenda drive towards the same na ndi kana andu aitu ni maroraga maundu macio tukona maundu ma mathia magicokagira in families na nikyo Jeff ukoretwo kigwa ngirasi ari atiriri maundu mari ureka ri riragira njiarwa iria igoka let them not come to suffer the pain ya maruo maria wekire ona maundu ma tureka moteti mena repercussions nene muno kuri njiarwa iria igoka to ni makoranagia atiriri mwariko maundu ma magiko mwariko macira ma magituo mwariko katifata eno ekiandiko mwariko mukiandika maundu I mean kainyu mutoragia ciuria no ni tondu riri ni ndarorire haria ni haranguna nawe okiro harakuguna tukigucio mundu muringiti mwena wake maundu ma ni makariria njiarwa citu na nikyo wigua thimu itu yacio ndo yukaga atiriri and we shall tell the next generation ni tukera njiarwa icio ingi riu we nawe ri ukamera ati na ni hora igua atiriri taru teka ka research kadu aria medagia njohi mundu concentration yake high concentration niyo ya njohi no kaiguaga atiriri iyo niyo industry kwaje riu tiga
njohi ĩno ĩnyuagwo tondũ njohi ĩgĩtũire ĩnyuĩtwo mũtũrĩre-inĩ na nĩ nyuagwo ona nĩ ũrakĩonire mũratina nĩ ũrendio rũraya na na kwandĩkwo atĩ mũratina nĩ ũrendio rũraya no ũratwarwo kuo ũgathiĩ gũpakĩnjĩrwo na kũu no ũrauma gũkũ no niĩ ndandĩka Facebook nĩkĩ kĩragirio pakĩnjĩrwo gũkũ thaya kũu boys out icio cione wĩra he mũndũ ũranjĩrire atĩ eciragia ndĩ wa kanitha ndangĩciria no support ũndũ ta ũcio